Minister viririta, minister viririta, viriri, minister viririta, viririta. Guno itonge media chama, lagasa oga que viesare, tonda coro landonaga, usere bagireti atadi cosile. Seni watigeti atadi cosile. Iguagate awamboi, iguagate awamboi. Porque toarana nakae, wamenya tene wandu nyire kana, wamenya tene wandu nyire tasa. Kegorana penata uro, onaka koti na monyonyi. Nage onda maende haito, useri githe nyoka nyoni akisanga, awainaina githe nyoka nyoni akisanga. Oiguagate awangoi, oiguagate awangoi. Mugetwarana nake, wamenya tene wandu nyire kana, wamenya tene wandu nyire tasa. Nitowe ujerida kutile muera wacho goe mue. Mimi iko tu sawa, mimi iko sawa. Alikuja na Prado, ikiatigirwa uo nawe, nawe wakana anapi, no okana daipa. Lele handa igwirwe watwarwa matana tingyo ya kaumba takinyanda korire ndeto kirethi nugerirwo ni mwana kionge kirethi nugerirwo ni mwana kionge na napenge ya na kuuthi vitali ekirae na kia lele handa igwire watwarwa matana tingyo ya kaumba angeanda maende haito useri githe ni ukanyoni akisanga ende githe ni ukanyoni akisanga oiguagate awamboi oiguagate awamboi mugetwarana nake wamenya tene wandu nyire kana, wamenya tene wandu nyire tasa. Selection ya Waraino Junior ndani ya mitambo ya Revembero kwa kenda na Keta. Oka turuma Keta. Oh yes. Ndani ya RFM. RFM. Utaisa alagatia. Ni ashoka mena kigamba mwene garadiga na kirema watho gonoi ako ndani sana na Maxi Waraino re. Hata yeye anasema si yako ndani. Salimia brother. Anasema nisalimie minister. Kiadai. Ningianda yuko ura musi aba. Korea ndamukaithia na kweria kwa kwanyu. Ukimukaithia atia? Ngezi no ikora wanyingi. Wakine. Mube ni akwanyu. Yes. Yedi korekia no dikwenda haro. Travi Karaja mkovo mero mwatokeria ke Mustafa wa Garariga dukaine. Thank you very much. Uko na special request. Ine toikara netie Irethi twananite muno na twanane twageire nawe Irethi tugithondeka mucie Tera twanane tugeithie Ngũigua ta ndĩra tũmisi Ona wakorwo nĩ twatiganire Wana tou nĩ thakame yakwa Wana tou nĩ thakame yakwa Ndogetie ciana, ti ndogetie ciana Kuma Kĩmende
data yako manenda kuona. Asante sana. Ire thinge irwa musara asa newe watumuraga ona kera bundi atonyaga natonyanyagia nyumba na nguku tera tonande tugeithie kwigua tandera tumisi ona wakorwo nĩ twatiganire twana tũu nĩ thakame yakwa twana tũu nĩ thakame yakwa. Maxi wa Raino tamaka ajira ndainaga disco ainaga mũgithi nĩũndũ wa train agwĩtagia mũndũ ũyũ mũndũ ũrĩkũ mũndũ ũyũ Kiarũtara ajira kawe ndainaga disco ici twenda kwinĩra kũrĩa no nĩ ũgũtũinĩra Ndeia ng'ombe kabisa of course nĩũndũ wa andũ a Ndeia minister school na kahora mwarimũ no ũrĩina wandigire ũkĩika kũngĩ he's an Englishman iguaga tene mũthũngũ he's an Englishman ni mzungu tunaongea English we talk English atene wandigire ũkĩika kũngĩ iguaga tene mũthũngũ ũhoro no mbĩtwarĩ wakwa nĩ wanjũragire ngoro ndehera tũnande tũgeithie ngũigua ta ndĩra tũmisi ona wakorwo nĩ twatiganire twana tũu nĩ thakame yakwa twana tũu nĩ thakame yakwa. Bena wa Juja Road rwĩmbo kwagĩra. Asante sana nĩ mĩtambo-inĩ na minister Pastor Timothy ndire na bata nawe yarathano nginya rĩthũe yahũma na mayũkaga thĩ thamaki-nĩ nyingĩ iria-inĩ ndehera tũnande tũgeithie ngũigua ta ndĩra tũmisi ona wakorwo nĩ twatiganire twana tũu nĩ thakame yakwa twana tũu nĩ thakame yakwa. ndũkĩreke orerereo kwani iko shida iko problem Magi Bernard twana nĩ tũkũrerwo ndehera tũnande tũgeithie ngũigua ta ndĩra tũmisi ona wakorwo nĩ twatiganire twana tũu nĩ thakame yakwa twana tũu nĩ thakame yakwa. Those are my children. Rĩu njiguaga gĩthũngũ English Pastor Timothy tũkũnengereria rũrĩkũ rũgũcikithia MC good luck mwaũra nĩ ndakuona. Asante sana Mũtaica niĩ ndĩkwĩrĩrwo kĩndũ gĩgwĩtwo Rũganos wa Raino atĩra ena karũgano okae mwendaga atĩa siiko Friday sisi ikopatia wewe maneno na wa Raino asa ici citikwonia njarũmi nerwo makĩnindetere andũ aka tondũ andũ aka nĩ gwaka makaga na magagĩtũrerera twana njuge mbuka na njakie kang'ora nĩgetha rũme a thikũ ici maigue maraima nja hatarĩ mũbango mũico-inĩ makarĩria andũ othe tigai ndĩraruta mahĩtia wamũmwe korwo nĩ niĩ atĩ tigai ndĩraruta mahĩtia Minister korwo nĩ niĩ ingĩũria ingiuga mũndũ akindĩrie gwake ahĩtia kuma nja injiĩkaga no twĩre nĩ inji irĩkũ nĩ wega tũgaikaraga in the know tũrĩ ithuothe ate sikia wa Raino sikia gita nani
thikũ inacemerĩgĩte kũrĩhwo mbeca ciao cia mweri makiura na marũge Mombatha makinya kuo makĩanjia ũmbani Tene akĩhutirie wa mũru kĩroko athiĩ gwĩtethia gĩkaga tũcokire twathiĩ kwa mũhunjia hau nĩho atũhereire ng'ano ti Ngai ndĩraruta mahĩtia mamũmwe korwo nĩ niĩ ingĩũria ingiuga mũndũ akindĩrie gwake ahĩtia kuma nja injiĩkaga gũgĩtuĩka koima injiĩkaga gũtirĩ mũndũ ũrũme ũngiuma nja kangĩhĩtũka makarora thĩ no nĩo yabuata no ikereka ti Ngai ndĩraruta mahĩtia mamũmwe korwo nĩ niĩ ingĩũria ingiuga mũndũ akindĩrie gwake ahĩtia kuma nja injiĩkaga Ngai ndĩraruta mahĩtia Minister korwo nĩ niĩ ingĩũria ingiuga mũndũ akindĩrie gwake ahĩtia kuma nja injiĩkaga ndiwene kĩkĩrangenia oikunda mĩtheko rora njogu na kang'ethe no kũng'ethia maraikĩria ũitambũthĩ o mũthĩ na ngũthi ikinya ndiragĩtetera na ikinya ti ũcũrũ na gũtirĩ ũkĩrũndagwo kaheo kĩa hinya kunda kĩndũ na cia cikai nũkĩra mũkaguo njoi ndehĩta ndiĩtiga legĩti ĩtũmaga ngorwo mang'a ona ndahara ngeigua gĩtang'a ndĩ mang'a Waraino thaici sini mapema sana niwageithio mũno nĩ James Gashiba. James uko mang'a wewe atitherũ ndĩngĩti iga nĩngĩthira nyamatendere rĩmwe ati nĩ mũrũ wa mũndũ atanauma thĩ etanire kuma kĩroko mboeko na kũrorana akiuga changa mũrĩa ndoa kĩmera nĩ tũnyue tũinũke twĩ mang'a njoi ndehĩta ndiĩtiga gĩtira ĩtũmaga ngorwo mang'a ona ndahara ngeigua gĩtang'a ndĩ mang'a andũ arĩa me mang'a nĩ rwĩmbo nĩ kwa RFM 99 ũgaturuma kenda. MC Good Luck Mwaura huyu ako sawa uko ũruayo ndĩwethaga ndiwonaga na niĩ ndĩrĩ athũkĩra ruaga ngakena ngethekera waigwetera gũthũkĩra igana nayo ndĩrĩoka gũkũng'etia ĩyo mĩkoraga ingiũka mĩgũro gacoko koiga nĩ njũru shindwe saitani njoine ĩtandiĩtiga wegĩtira ĩtũmaga ngorwo mang'a ona ndahara ngeigua gĩtang'a atĩ ndĩ mang'a njohi ndehĩta ndiĩtiga wegĩtira ĩtũmaga ngorwo mang'a ona ndahara ngeigua gĩtang'a ndĩ mang'a
ndakuria atiriri ati rwimbo ruria rweragwo gutinyuagwo curu na ni ndarĩire mũndũ kĩhanya rĩ ati inaitwa aje na inaenda aje. No njohi ya thaa ici otoguo Maxi wa Raini warauga sisi hatutakunywa ya saa hii, lakini ya saa zingine tutakunywa. Kwani iko nini? Iko nini? Kwani iko nini? Iko nini? Na bado inatengenezwa. Ungo ekatea akanja igothire no tiga kuona atande wa ngoma tekia ni wendo unjaga gitie tekia ni wendo unjaga gitie. Morgan, umenitupa sana. Umepotelea wapi baba? Irarotire twikanitha-ini turugamirĩirwo nĩ araika atatũ na ndĩrehĩta ndikaria nongĩ nĩndagũthaitha we ndũkandege nĩndagũthaitha we ndũkandege. Na mũtikarekie mũndũ ũgĩtwo minister akomita bodi ya RFM arũgamĩrĩirwo nĩ araika. Nĩ araika siye iko sawa. Wona wandega ndikuma kunywaga cuba kamarathioni nigetha ngue ngũnyitĩte ciande nigetha ngue ngũnyitĩte ciande. Irarotire twikanitha-ini turugamirĩirwo nĩ araika atatũ na ndĩrehĩta ndikaria nongĩ nĩndagũthaitha we ndũkandege nĩndagũthaitha we ndũkandege. Rora thithino ũrĩa tutungĩirie naguo rũrĩmĩ rwarika kuma gĩrĩraga maithori ma thakame ngoro yakwa ĩkĩhũraga ndinja ngoro yakwa ĩkĩhũraga ndinja. Nĩ wendo na danger nĩ red wendo tũrĩa twĩnaguo kwĩ mũndũ ũgwĩtwo minister nĩ gũcera kwa RFM. Na by the way, kahora mwalimu nĩ rũkũhũrithia. No. Kuna mtu ameleta fujo. Analeta fujo kwa nini? Anasema hiyo tu ndio anataka hiyo tu. Make sure mitambo iko sawa. Mwambie ni mpaka che. Ate tu ikaraga huko kija. Aya. Lakini inakuja. Inakuwa kuoma. Atagediete kodo na mitambo ini. Wona wandega ndikuma kunywaga cuba kamarathioni nigetha ngue ngũnyitĩte guoko nigetha ngue ngũnyitĩte guoko. Brian hivyo. Minister kwa RFM. Minister kwa RFM. Kuna mtu amepitia 0745110146 anasema such great talent. Unaenda mbali. Very far. Hata kwa Wamuigwa. Asante sana. Na unasikia anaitwa Wamuigwa so anasikia. Anasikia Wamuigwa. Wamuigwa. Moragia nere it is today. Anie gekate omenye nĩngwenda ũtige gũthimagira wendo na kayũri ũnyinagia gĩcande atĩa ta mwana wa ndigwa kana karĩ wenda ciarĩirwo ũnyamaragie. The legend himself
Sam Kenodia. Anie nenjoe kuma waciarwo ndũrĩ waringwo itherũ nĩ mwanake tiganie mami wanyu nĩ mũthomi nake thoguo taguo ereirwo kĩonoko-inĩ ndũĩ itherũ nĩkĩ. Jabi Wakadithi, thank you very much kuma gorogo nene. Anie nenjoe mawe mũthomi no nĩngwĩra mũhunjia wanyu atũnyitithanie agagũtũnyitithania ngũnyua marathioni wona twakinya igũrũ ũkarĩhio mehia makwa. No kwaria mawara-inĩ ũmũthĩ harĩ mũndũ ũkũreketie we bithe ũrokea ni za machos. No Anie mwana wa ng'ongu kwicĩria nĩngwendete kĩndũ wakwa tiga kũherithia ũhoro wamenya mũnyendi harĩa wanginyire no ũhingũre mũrango wa ngoro nyingĩre. MC Zani Matata nĩndakuona ona Cynthia kĩrĩ thĩinĩ mena Derek Kĩarie. Thank you. Asante sana. Jamaica KE, I see you, we see each other. Nengugambu maitho meigua rĩo kĩrĩnyaga nĩigua ngĩigua ndĩri muru ndakanorie nĩkĩ nĩrona ta ũmenaga tondũ ndirĩ babo ngariganĩrwo mũnyendi ngirabu nĩ njore. Iko already imechorwa. Kama wewe ni wangu si wewe ni wangu. Minister. Kama wewe ni wa minister wewe si ni wa minister. Grafu ya shori rote. Nalo kijetu huti karega kwa. Of course. Yeah. Of course. No kinyaweka nini? Ela mundu arajerire atiriri. Arake aracira ni pole. Atirake. Lengo toma wanya guthie na kiambogo tondu makiria au ani no kurira nyumite thi ni undu waku waciaritwo tanie ona mami wanyu angiigua ani no kurira. Waita maithori Lengo toma wanya guthie na kiambogo tondu mawakiria hau ani no kurira nyumite thi ni undu waku waciaritwo tanie ona mami wanyu angiigua ani no kurira. Tugetekere mukurwarire nyenda tu nipende pendeso abadasako au okay muetaga ati muragia nere sini leo basi it is today na gita iko ndani ya Revema. Umeambiwa lazima ukujwe baridi leo ni motaki Suzani nasiai moiretu analoko kabonge njerete ne wale na muthuri ndaria nguo ya gũgekĩra riũa rĩara mũgũnda wa gũkomborwo ndũkagwoya ihiga ndaria nguo ya gũgekĩra riũa rĩara mũgũnda wa gũkomborwo ndũkagwoya ihiga Suzi. Minister ndũkarũgamie ihiga nĩ wa gũkombora tafadhali ririkana tuonanĩire nawe Naikuru Saburo jinda sine tunatimona ukenjera wetagwo Susani na Isiai na kwanyu nina roko akuĩ na rĩkĩtia ukenjera wetagwo Susani na Isiai na kwanyu nina roko akuĩ na rĩkĩtia Suzi. No niĩ njĩtagwo Kũina gwitũ nĩ Limuru nĩkuo mũciĩ kwa ihinda rĩrĩ. Timona ndatekirie igua we mũmathai tondũ cura yaku ana mũcericeri akĩnjĩta na mwena akĩeherera ngĩndirikania ciothe cienia ti thahabu akĩnjĩta na mwena akĩeherera ngĩndirikania ciothe cienia ti thahabu Suzi. Of course. Mary Alban
Uko namna gani my friend? Nasiriria timo na ne weirura muria. Nagitwa na ngoro we kindu wa minister. Ithene mukwano irangikira ngingo. Muthuri gwari muici akio miaka mugwanja. Ithene mukwano irangikira ngingo. Muthuri gwari muici akio miaka mugwanja Suzi. Na andu aria mararuta wira wa kuchengea shosho wa Kabuku matokoretio ni Kamau James. Thank you very much. Ungiate oro wa mani giavangite wiroharaga ni undu wa kwaga mathabu. Uci wa endo ene nari na kirumi Ngai njirĩrĩra tondu ngoma no gutheka. Uci wa endo ene nari na kirumi Ngai njirĩrĩra tondu ngoma no gutheka ratheka. Anasumairo tu Anachekanga akikuona ukiremera wendo wene anaona tu. Linus George Kei muthuri gwa imanjera ni airwo riboti mukaikirio ni minister ria uinaga ndiramakire ndona kamati ya cibo mugwa umbani ndegwo ni Ngai na Saitani ndiramakire ndona kamati ya cibo mugwa umbani ndegwo ni Ngai na Saitani minister. Ate odhie ko utaenda wapi? Mungu amekukataa. Shetani amesema usinikaribie. Ihe cia thamba itiotaga mwaki renge. Ateke ihe Mawe no ya butha le poisoni. Besawe na cio no njega indi no gikuo. Na rekio ni ngurara ndi na kiremba. Besawe na cio no njega indi no gikuo. Na rekio ni ngurara ndi na kiremba Suzi. Gohonoka wamokami wanyu no joho kiremba. Nikiamua nitafungwa kilemba. Thank you very much for the support, for the love, for the sharing, which is caring. Simubarikiwe sana sana. Eta kwa Waraino Junior kana minister. Tikana Ni minister. Sasa sisi utugaliora hivyo. Kwenda kwa atiriri. You change. The world will adjust. Aya, hiyo ndio unarun nayo siku ile. Hata kizungu unaongea kizungu tu. Amesema you change, the world will adjust. Ukitoa kahida kako adjust idhui. Utupeleke tu pole pole. One time tutajua tu. Minister. Ate ihe shieva hapa. Ndagika ni 25 ithuĩ tumĩre tutigĩre acio angĩ atũnengererie kĩrĩa menake. Ithuĩ tũkire na mũgithi na ukisikia akichange guitar akichange beat umenye kwĩ hakuhĩ kũrĩrĩmbũka. Iko ready itazima moto. Wahenirie nĩndĩ waku wa maica ngoro yakwa ngĩkũnengera yothe mĩaka 10 ndũraga ngwetereire ndioĩ wathiĩ Nairobi nĩ ũgacenjia ndioĩ wathiĩ Nairobi nĩ ũgacenjia njokeria mbe nayo ndakũgũrĩire tondũ misa nĩ wagĩkirie kĩoro warĩkia kuo na muthuri Nairobi na ngimenya witaga tũirio twega na ngakena ũkĩnjĩta tũirio twega. Good food ndio naitwa Ndaima gĩcagi ndoka Nairobi ndakorire anake andisamu mena ithũri na mena mbeca nyingĩ ngĩkĩrigwo ingĩ ikagĩcagi atĩa ngĩkĩrigwo ingĩ ikagĩcagi
Chokeria mbe teyo ndakũgũrĩire tondũ mbica nĩwagĩikirie kĩoro warĩkia kuo na mũthuri Nairobi na ngĩmenya gwĩtaga tũirio twega na ngakena ũkĩnjĩta tũirio twega gũthinga Masekuria Noka Nairobi mũtũrĩre ũgĩcenjia ngĩona wĩra ngĩtuo supervisor ngĩgacoka na ngĩgĩa tũmandiamba ngĩkĩrigwo ingĩhika ngĩkĩrigwo njokeria mbe teyo ndakũgũrĩire tondũ mbica nĩwagĩikirie kĩoro ngamenya gwĩtaga tũirio twega na ngakena akĩnjĩta tũirio twega ona kamwega Kariuki ona no nginya lazima at least ũngĩanjĩrĩte bijiwe na mũthuri ndigĩatindi Nĩnjose ngĩgũbuata ingĩahikĩtie Wangecione mũhĩnju ndĩmũture Ahane tũirio twega ndĩmũture Ahane tũirio twega Njokeria mbe teyo ndakũgũrĩire tondũ mbica nĩwagĩikirie kĩoro warĩkia kuo na mũthuri Nairobi na ngĩmenya gwĩtaga tũirio twega na ngakena ngĩgwĩta tũirio twega wahenirie nĩũkanjiarĩra twana tũtue maitũ kau kangĩndue baba na rĩu rĩ na ndaya mwana kĩonge gũtirĩ ũndũ nĩwathũkĩirie maica gũtirĩ ũndũ nĩwathũkĩirie maica njokeria mbe teyo ndakũgũrĩire tondũ mbica nĩwagĩikirie kĩoro warĩkia kuo na mũthuri Nairobi na ngĩmenya gwĩtaga tũirio twega na ngakena akĩnjĩta tũirio twega good food ũrĩa andũ metagwo good food me harĩa marĩ Ngai amwende oi tũirio very good and very nice Minister Ngwaria Sarah Rũkũmũmene waigua wahutio handũ thiũmerie conge ingĩtũra nawe ngwĩtaga mũrata nĩnawoneka kumbe wĩthegethege thimũ yakwa ĩrarĩ na ndũngiri 10 ĩrahuta theni ndĩratigia ndare ino thĩ wonaga kwariti ya nyũkwa andũ acio wĩtaga ratati aria nyũkwa ino thĩ wonaga kwariti ya nyũkwa andũ acio wĩtaga ratati aria nyũkwa mũndũ arore aratake na mathime no rata nĩ kũratarata nĩ kũrangarangana know your friend tũtũire twanganĩtie magego hamwe Ngai nyama tũtarũrage twĩ hamwe thimũ kekekeke wikendi wĩna twĩ maruga mothe manji no tũkoinĩka thimũ kekekeke wikendi wĩna twĩ ruga mothe manji no tũkoinĩka ndanyitwo ndatwarwo igoti-inĩ kabete thimũ cianyu ciothe cigĩtana mbici ndanyitwo ndatwarwo igoti-inĩ kabete thimũ cianyu ciothe cigĩtana mbici ino thĩ wonaga kwariti ya nyũkwa andũ acio wĩtaga ratati aria nyũkwa ino thĩ wonaga kwariti ya nyũkwa andũ acio wĩtaga ratati aria nyũkwa wendaga tũtige nyama tũke tũgũrute borithi kwaria ma awechunga sana igia OCS
si unajua hata OCPD. Ungikaora thimu yakwa ngoria nũĩ na tũtũire tũrĩanĩire twĩ hamwe ũkamenya wĩ mũrata thege thege tondũ ndirĩ ũndũ tũngĩteithania nawe wĩ mũrata wa kwĩkatĩra thege thege is afraid is you thege thege wĩ mũrata wa kũmĩa rũĩ rũgongo-ĩ hĩndĩ ĩyo ndĩkĩanda ngĩiyũria ndigithũ wĩ mũrata wa gũpupurũ wĩ mũgongo-ĩ hĩndĩ ĩyo ndĩkĩanda ngĩiyũria ndigithũ ino thĩ wonaga kwariti ya nyũkwa andũ acio wĩtaga ratati ya nyũkwa ino thĩ wonaga kwariti ya nyũkwa andũ acio wĩtaga ratati ya nyũkwa Leanoto watigete ndagĩka 18 tũbange wega ta wega tumĩre 18 Nyũraigua tũgũtũbanga wega uko ready uko na mbũthĩ ya kũtũbea no nginya no menye kahora mwarimũ rwa Kariũki na ndĩ ya kũrĩa ng'ombe for your squad. And of course lazima tuviririte tono wakirega tu twisti na me and you when we come together Minister tikugona niende mũraika-ĩ rĩngĩona niende thege thege hariwe gũtirĩ bata ngũritũhĩrie thimũ-ĩ kiugo nderiti wĩnakĩo kĩhihinye gũtirĩ bata ngũritũhĩrie thimũ-ĩ rĩu twanderiti wĩnarĩo rĩhihinye ino thĩ wonaga kwariti ya nyũkwa andũ acio wĩtaga ratati ya nyũkwa ino thĩ wonaga kwariti ya nyũkwa andũ acio wĩtaga ratati ya nyũkwa skia waraino skia kita skia borodi aciarĩirwo gwĩtũndĩia kanyũmba-inĩ karũthirũ mũciĩ warĩ andũ karũĩ-inĩ gatagatĩ-inĩ ka irĩma kũndũ kwarĩ na mũthanga gũtangĩrĩmĩka twaciarĩtwo tũrĩ atatũ nĩ niĩ ndarĩ wa kĩhingana arĩa maitũ magĩthiĩ kũrĩmia baba na maitũ marĩ mĩhang'o-inĩ ndatigagwo kũu mũciĩ ngĩithagia tũgondu umanyitithanĩire na karĩa kangĩ yes ng'ombe ndĩia kanĩria ng'ombe of course ndĩ ya ng'ombe no nginya ndĩmaripice gakinya mĩaka 7 nĩtwacokanĩrie ndundu na aciari narĩa maitũ makĩnjĩra thiĩ thukuru na nĩgetha tũkĩrore kana nĩtũkeguna nawe rovekua mũno nĩ ndereba Hilda. Asante sana umazema mana ngarĩkia gũthoma na mathĩna Ngai nĩ mwega nĩndonire wĩra ngĩthũkũma ndĩna kĩo na nĩgetha ndeithie aciari akwa ithĩ ngoma no andoraga rĩu ndĩ thĩna-inĩ amini problem natikoenda varaino
Minister Minister twaigite ndũgũna mũirĩtu watũmire njũre wĩra na maica maũthĩrũ ona marũa nditũmaga ona kĩng'otore ndirĩ ingĩtũmĩra maitũ ndĩkĩtie rĩu kwĩrira hana ota mwana ũrĩa worĩte baba na maitũ nyamũkĩrai njoke moko-inĩ manyu nawe mwendwa tigwa ũhoro rĩu nĩ ndainũka rĩu nĩ ndainũka rĩu nĩ ndainũka rĩu nĩ ndainũka Nzani Aboita geithiria Samu Ũretikia ciaraji Nĩ hakuhĩ kumĩra Ũĩ noyo Ũyũ mokire nao Atene request ĩrĩkũ ĩngĩ Nĩ ya ng'ombe na kahora mwalimu na rumwe rwa Kariuki ushikanishe zishikane zishikamane etago waraino etago minister yes nuru kumenyera you adjust I adjust woka woko maita mere matadore nakuwa nime adjust vizuri uri akunele niko kumenyera wewe dunia uri wakwa niki isini to kwalia tona ngida Goko ni kwa rebe miroko kenda na kenda ugaturuma kenda tugecirie te waraino kuri kaundu athiete he has not gone we are still together metaboine ni ku adjust beat nigetha arehe thire tukiumira ithu tutikaumire tuwe na thire. Thank you very much ni andu aria mashare video citu mundu gwitwo mugo wa mukami my friend no wendeia nende twenda gutwarwo kuo minister ndakiumira tunegereirie kau na gatinagwo ni andu aingi the selected few Supande ya gwito nende ya ng'ombe waka-inĩ wa kabina Gĩkũyũ ũrĩa ng'ombe yũragia mũcarica Supande ya naniĩ ngayũria mũironge Supande ya gwito nende ya ng'ombe waka-inĩ wa kabina Gĩkũyũ ũrĩa ng'ombe yũragia mũcarica a selected few no mainaga rwĩmbo rũu rũtinagwo nĩ andũ aingĩ Supande ya ne kuma Gĩkambura rũthigĩte kamũthenya ũtĩ atĩ tuge tũrugĩrwo tũrĩ o mũciĩ Supande ya ne kuma Gĩkambura rũthigĩte kamakũrĩ ng'uti toimarĩ ng'uti tũkinye thigio tuge tũrutĩrwo tũrĩ o mũciĩ ũngĩũka nĩyo kĩenda mũhiki ndũkanamwĩre o mũtware mũgithi aikia ndĩia na tigũtũrĩka mendete wĩra gũkĩra ikeno acio nĩ ndarigwo nĩyo ũngĩũka nĩyo kĩenda mũhiki kana mwĩre o mũtware
aikia ndeia na tigũtũrĩka mendete wĩra gũkĩra ikeno Supa ndeia gwitũ nĩ ndeia ng'ombe mwaka-inĩ woka bina Gĩkũyũ ũrĩa ng'ombe yũragia mũcarica Supa ndeia na nĩ ngayũria mũironge Gĩtũmi tũke gũkũ nĩ gĩkeno thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ nĩ gĩkeno Ageni nĩ mwageithio na ngeithi cia Mwathani nĩ mwageithio Na mũigue mũiganĩire mũkenete thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ mũkenete Na Ngai aromũteithia na mũrathime Ngai amũteithie Tũmonie firirinda Tũmonie firirinda Tũmonie firirinda Tũmonie firirinda Waraino firirita Minister firirita Toke firirite Ndakimenya rĩtwa Minister firirita Aya Nĩ sikundi ya minister rĩu okay Nĩ sikundi ya minister Aca nĩtuo wajĩra ũguo Aya tũthake request ĩngĩ kahora mwarimu kahora Morgan sikuwa nimevaa my free reader next time nitafirida ushangae the praise na kuona thank you very much kikaba mwana karabikana wa free reader Gladys wa City Fiber umefiririda ama unagojea mimi nifiririda peke yangu tu hebu nitumie hiyo ka video ukifiririda kwa ofisi I make sure umefiririda nione kama nitakupeleka mahali jioni tukafiriride Ngwandĩka marũa ndũmĩre mami mũria gĩtũmi kĩa ngũrugĩre mũria gĩtũmi kĩa ngũatĩre rĩrĩa ciana iria ingĩ eka mathabu kahora mwarimũ nĩ woka mũno you now teacher you have come too much you have come too much slow down Ĩtũrĩkĩra thine gwĩte mwarimũ na twakinya mũciĩ gũgwĩtia ndeto icio nĩ ikwario nĩ athuri atatũ mabathiĩ ngarĩme igane na kĩo kahora mwarimũ nĩ woka mũno kahora mwarimũ nĩ woka mũno kone kũrĩa kone gĩthakĩrĩa mwĩrĩ akinya kinya abai wewe mwĩrĩ akinya kinya abai Gĩkĩgeranio gĩoka mũceneneko ndari ya minister nĩyo namba ĩmwe ũrĩ na mũkaya kĩnanio narĩ na arĩa matarĩ manorio nakũ kahora mwarimũ nĩ woka mũno kahora mwarimũ nĩ woka mũno Gũtũgũtwo Masikuria na kupenda mama pia thank you sweet girl kahora mwarimũ nĩ woka mũno slow down teacher
You have come too much. You have come too much. Kinya kinya. Wewe peleka sisi pole pole. Na tuyakukumira ithuwe. Wacha tuone hii maneno kama tutatokea ama tuko ndani. Thina neuma gwa wala inoreke ngwira. Wigwane nielo wakothio muthie na ngari. Angikorwo gwakwa ngomagira ngondoro. Araguya mwake thiraga na thikũ ĩmwe. Thina neumagwo minista reke ngwĩre. Wĩiguo nĩ niĩ ũmũthĩ kuona ngũthiĩ na ngari. Ningĩ gwakwa mũciĩ ngomagĩra ngondoro. Araguya mwake thiraga na thikũ ĩmwe. Werĩa managu ũkome tiga mwĩyo ndotoro. Werĩa managu ũkome tiga mwĩyo ndotoro. Werĩa managu ũkome tiga mwĩyo ndotoro. Ũkũigua wĩna mwĩto wa kũhutia rũrĩkũ rwa mũndũ ũcio no ũmenyerere ithaa rĩrĩkũ. Ndũgabutithie wĩra brother. Rĩrĩ usinifutithie kazi mimi. Nĩ ũru mũno. Ndũgabutithie wĩra brother. Ngai nĩ arĩtũrathimaga arathime mawĩra maitũ na arathime mĩgũnda itũ twa gũtegera na rwendo. Ngai nĩ arĩtũrathimaga arathime mawĩra maitũ na arathime mĩgũnda itũ twa gũtegera na rwendo. That's a beautiful one. Si unajua kumalizia? Unajua kukafunga? Leo rumona lele. Kwa ku acknowledge. Recha, thank you very much. Thank you. Asiana zitonga ini twagutegera. Usirathime na rwendo. Ngai nĩ arĩtũrathimaga arathime mawĩra maitũ na arathime mĩgũnda itũ twa gũtegera na rwendo. Ũnyinithie rũrũ nĩ ndĩraigua ũru ngĩona ũkĩinũka no nĩ njuge atĩa na tũtihikanĩtie. Nĩnjũĩ ũgĩũka gũkũhetũkire kũingĩ na mũcereri ũngĩ kũna ndamũthũire. Kĩinũke no ũgĩũkage kaingĩ. Kĩinũke no ainũkaga kaingĩ. Kĩinũke no ainũkaga kũrĩra. Kĩinũke no nduma wendi wakwa. Kĩinũke na ndũkwenda ũrĩ. Kĩinũke no thiĩ ũkeria ciari.